tũrehete gũkũ nĩ mathĩna matatũ. Thĩna wa mbere kũrĩ na mĩario ĩrario na nĩ tũrenda tunguzwo atĩ CS ũrĩa ũrũgamĩrĩire police station ĩno ya Gĩthĩga ena ndũgũ na tũirĩtu twa cukuru na kamwega tũu ena ndũgũ na tuo kena nda ya mĩeri 6. Wa kerĩ hena kairĩtu kangĩ nako karaiga nĩ gatũmĩirwo message cia gũthiritanwo gakĩhoywo ndũgũ nĩ CS na karega tondũ nĩ karegete gakanjia gũthiritanwo ndũgũ CS no ngũrathe na messages cia kairĩtu kau nĩ tũratwaria gwĩ komanda na si nĩ tũkwenda CS ũyũ oerwo ikinya tondũ nĩ ũru mũndũ ena kĩraũni mũthuri mũgima wĩna mũciĩ wake agĩthũkia ciana cia form 2 na form 3 nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩteta atĩ njohi cianyitwo iria tũreka birigiceni hĩndĩ ĩno tũratangathĩte ũhoro wa njohi kũhũrwo cioka borithi ĩno andũ matitwaragwo igoti-inĩ rĩrĩ rĩatuĩkire igoti rĩa mũndũ kĩũmbe etagia ihaki akoya njohi akamĩendia rĩngĩ kana ĩkanyuo na no manyuaga nĩguo maraigaga. Namba 2 kũrĩ na anake makoretwo makĩnyitwo gũkũ magatuĩka mena mahĩtia ma nduthi cigoka ikahingĩrwo gũkũ nĩ njĩrĩgĩte gũka haha kũruta nduthi nyingĩ mũno cia anake na rĩu ona kũrĩ na nduthi ciĩ harĩa na ũngĩthiĩ police station iria ingĩ nduthi iria tũkoraga ciohetwo na thero nyingĩ nĩ iria cia accident kana iria ciĩna cira igoti-inĩ no gũkũ kwĩna nduthi cikarĩte mĩeri 6 na cira nĩ wathirire na ene metagia ihaki nĩgetha manengerwo nduthi. Tũngĩũria rĩ andũ aya marenda borithi ĩno ĩthengie thigari ciothe mareherwo thigari njerũ nĩguo tondũ matirĩ na mwĩhoko atĩ thigari ici nĩ igũtũteithia. Wesi sema sababu mimi niko na kesi fulani unidhulumu bila kuruhusu, lazima chochote hata kama ni kidogo lazima ichunguzwe, na hiyo kesi ya OCS inachunguzwa. Na wesi sema tu sababu unaleta unyonyi, kila kitu lazima uangaliwe.